99 iria we ungihotanira tondu gutiri na mundu taraheo mweke ucio. Everybody can be a winner. Na muhotani witu wa gatatu aretwo Lilian Murugi na bake gakirigia na 406 ni ciringi 300 iria akihotanire. Na nie mware wangethe gutiri undu ungi ni gukinengeria Murugi mbeca ciake ciringi 300. Murugi we mwega? Ni kwega muno. We mwena uriku? Ndi mwena wa Githurai 45. Aha, niki wikaga kuu? Nyendagia gathoko. Aha, ni rokete? Riu indo ni nyingi mbura ikuo? Na ugakigeria munyaka kuria mwena wa Jaza? Ni kugeretie. Ni wewe hotania ciringi 300? Thank you. Yes. Karibu sana ukigia na muthenya mwega. Odo mwe. Ugikenda mbeca ciaku. Sawa, thank you. Asante. Aya. Ucio ni Murugi ciake 300 ragi kubacira ririkana tukirikireria turakona tukenegeria muhotani witu ingi ni ciringi 300 gaithii na mbere uko tugikinyitanira na bega ikuna kuria mwena wa Facebook Kiria Pastor Paul wa Free Area mundu gwitwo Nick Mugaturi wekuo na mundu ugwitwo Jeff Munajo gamuona mwekuo muno makiria na ni ngatho cia mwanya muno makiria ni kunyitanira na ithwe na gwenda twari horo wa riri noiga maundu maingi thini wa miturire itu ni spiritual kana ni roho ni tukinyete handu tugatiganiria turaikara na miri ndio kana na githire twatigire roho andu ingi me mwiri-ini no he mundu werirwo kiria giciare ni mwiri etagwo Nick no kire kandiriri Nicodemus agurige to kahedi kiungi itoi Nicodemus ni mwiri na kiria giciare ni roho riu thina uria wikuo ni andu me roho-ini makigeria kugucia ria me mwiri-ini na waria me mwiri-ini makaremwo ni ku understand njira cia ria me roho-ini na roho no korwo imwega na imuru ni gukiri roho wa Ngai na roho wa ngoma gukiri kuo ni umenye ni roho ri riu ni umenye ona Ngai we mwenyewe akiri roho ona Saitani we mwenyewe akiri roho ndikanona riu ni umenye ni roho ri uragutumikira roho akunjira mene no ni sisi na ndimubutithie wira ndumite kwi Ngai roho agutuma mene mutumia wakwa uria utuikarite nake miaka 40 o rucini rumwe njukire ndimumene roho ucio ndumite kwi Ngai umutige roho uria ungiingira mutumia wakwa mwiri andinangerie gacungi akiritire gacungi manama ona ngikorwo ndigikite maundu mothe ri githi ndikimuciarire ciana ona koti ciothe Oginyogera Klaus ya muthia ajita egwa kwagirio kaundu kamwe kega ndaneka kangituma githite atiri muthuri werire Ngai ugu ririkana undu umwe tu mwega ndaneka ndukanjurage eritwo yora ni Hezekia eritwo ni Isaia akerwo ta wiga ni gukua ni rakua ni Hezekia ikodi hatia agithie ruthingo-ini agiikara uguo kira Ngai reke tuiguithania haha ririkana kaundu kamwe ndaneka undirikane Ngai ikimwara ndigukuraga tondu ndaririkana ni mane hari ndigukuraga ndakuongerera miaka 10 na igana 5 no kabange akuite tondu miaka 15 ekiekire kihe kiria aciarire kianyaririre Israeli ani hakuongererwo ya bona ino ya bona kaya soke uziarau kihe giatuikire muthamaki agakena miaka 9 anga 12 reke ngugu horo cio eyo 15 kiani ni Israeli giakithia magongona ma mihianano na mithingi tururuge nima twambe mithingi miega na mithingi ira turamba ri ya family itu ri to ituika ni mithingi hitukanagirio taru ikikuria kiuria ri yes you know God the Father, the Son and the Holy Spirit niguo they are Trinity iguo utatu mutheru Jesu ri niwe tuonaga niguo tondu ni aciaritwo ni mwiri githi ndakiambatire niguo agitwira ndikumutia take ta cia goria ni ndamutigira my brother roho kugwa ri oku roho mutheru riu nie njoke nyende gukua thie kwi Jesu na ni atutigire brother yake haha na they are equal in the kingdom
That is highest degree of madness. Ndirakua. Ona nyumba ĩyo yarĩka ndiroka. Tũgũthiĩ. Wagĩrĩirwo kũrĩa gũthiĩ. Okay. Gũkũina rwĩmbo rwa gatutura. Rũrĩkũ? Gĩkĩũmagĩrĩria ngoro yakwa Ngai. Wega tondũ ũgũthiĩ. Nĩ tũmandĩko maranjĩra ngũikara nginya hingie matukũ makwa ndĩ na thayũ. Na nĩ ngona ciana ciakwa, Psalms 128. Nĩ ngona ciana ciakwa na gwakwa gũtũre thayũ. Roho Mũtheru akahũra mũhũri ũndũ ũcio. Agateng'era matu-inĩ tondũ nĩ akoragwo na aingĩraga matu-inĩ agathikĩrĩria ũrĩa Jesu na Ngai maroiga. Agoka gũkũ agatwĩra. Na akaigua gũkũ access ya gũthiĩ akiumaga. No we ũngĩingĩra ndũngiuma. We ndũngiuma. Ndũngiuma. No roho nĩ aingĩraga agathikĩrĩria akoiga. Na agacoka. Agoka na ihenya. Ona akĩrĩ hĩndĩ actire ta Nathaniel rĩrĩa mũndũ kĩa Daudi kĩhĩ kĩmwe kĩendire kuoya ũthamaki. Nathaniel agĩteng'era he Bathsheba. Akĩmwĩra reke ngwĩre ndũgetĩkĩre ũcio oe Abisalomu oe ũthamaki. Tiga mũthamaki aigĩte mwana waku nĩwe ũkaheo ũthamaki. Ũthiĩ he mũthamaki ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũra mũno waugĩte kĩhĩ gĩakwa nĩkĩo gĩgathamaka ithenya rĩaku. Na rĩu Abisalomu rĩ nĩ oete ũthamaki. Araugĩrĩrio nĩ andũ na gũkũ barabara. Na rĩrĩa ũrĩkorwo ũkĩmwĩra ũguo rĩ, na niĩ Nathanieli njũke njikare hau ndĩmwĩrage nĩguo nũ wacanũra Bathsheba. Nĩ Nathanieli. Nũ ũrĩtĩkagia harĩa akiuga. Nathanieli. Ũguo nĩguo roho wa Ngai aoparĩtaga. Okaga agatũririkania ũrĩa Ngai aigĩte igũrũ ritũ, agatwĩra turia maru. Turia maru mwĩre, ũkĩmwĩra nani gũkorwo ndĩmwĩrage. Ndũkahĩngĩce mũndũ ũcio nĩguo augĩte. Nĩguo kiugo kiugĩte. Nĩguo kiugĩte. Na o kiugo kĩu gĩkauga atĩrĩrĩ, ngoma akoragwo ho kũnyarira, kũhurunja, kũraga. Nĩguo okire kũiya, gũthĩnja na kũnũha. Na kũnũha. No Jesu okire tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guokena. Ti tũkue na ihenya tũthiĩ. Na nĩguo ndĩrona atĩrĩrĩ, ũngĩrora situation ĩno na maũndũ ma mothe marahappen rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngoma areka. Nĩ kũhurunja. Nĩ kũhurunja, kũnũha na kũnyarira. To tarĩu akorwo gwĩ kĩndũ kĩũnũhe. Yes. Nĩ kanitha. Kanitha ũmbanĩirwo right left, east, down, stairs, under stairs. Kũndũ guothe gũtirĩ handũ kanitha rĩu ũtarahũrwo. Nginya no kanitha ũgatuĩka confused ũkoiga nĩ tũretekera kũregiũretwo. We ndũraiguithanĩria na kũregiũrĩtwo. Niĩ itakĩrĩ gwa kwandĩkwo kanitha. Niĩ ndirĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo kanitha. Nĩ kũhingũra ndahingũria wakwa ngĩanjia na ihĩ. Nĩ njũĩ ruo rwaguo. Wa kwanjĩrĩria. Ti gũkorwo ndĩrakoria kanitha. No we ũkĩrĩ na ndĩrakoria kanitha mũrĩku ndĩrandĩkwo wĩra wa mũcara. Ũkĩrĩ na backing ya theology. Ona to theology. Na psychology na maũndũ mau mangĩ mothe. But nona rĩu tarĩu nacio ti kũheo ndaheirwo. Nĩ kũrĩha ndarĩhire thukuru. Ũgĩthoma. Nĩguo regulation ĩroka rĩrĩ point ya rĩrĩ. Tũna andũ maratongoria andũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ theology. Nĩ ndirĩ ũndũ ndegete. Nĩ amwe maraiga tũregiũrĩtwo matoĩ kinya kũregiũrĩtwo nĩ ndũ. Kuga atĩ. No tondũ nĩ arenda iguo rĩ. Nĩ akaria. Aiguo nĩ thirikari nĩ ara support rĩ. Rĩu we hau. How can an unbeliever regulate a believer? Okay. Rĩu kanitha ikũheo ũũ mũmbunge ũrĩkũ atuĩke nĩwe wa kũregulate arĩ arĩ. Na regulate kanitha cigana. Arĩ regulate kanitha cigana. Mũticiragia mũkĩaria. No angĩkorwo inyuĩ enyewe kanitha ĩyo kĩanjuge nĩyo yenyewe nĩ kũhota. No akũre ithuothe kanitha tũrĩ ahonoku. Okay. Kũrĩ amwe me wĩra. Wa kwĩyethera. Ti wa ũtungatĩra. Amwe nĩ kwĩyethera, arĩa angĩ nĩ gwetherwo. Tuothe twĩ hau. Tiga Ngai atũiguĩrĩire tha no ni sis. Ngai we mwenyewe atũiguĩre tha. Ngai aiguĩre kanitha tha. Ti mũndũ tondũ ena position ya gwĩtwo huu kana huu arũgame tue rĩu nĩwe. Nĩ Ngai, tha cia Ngai citũgwĩre. Tha cia Ngai kinyĩrĩre mwĩrĩ wake tondũ mwĩrĩ wa Kristo ndũrĩ hĩndĩ ũkora by the way. Thĩ na igũrũ nĩ igathira no kiugo gĩake tigagatĩa. Tigathira. Ngai aharũrũke oke aheane njĩra na mwerekera. Tau ndonire endia mĩgũnda othe rĩ nĩ maracemanĩtie na Naivasha
Niguo nona maraiga atiriri ni tugucoka riu kwirora ithu enyewe ni kuri andu marathukia wira witu makendia migunda heo na Kariuki mucirika wakwa comfort home comfort homes no oratuire discipline master to ndari aia kindu kia mundu akendia migunda nona neo endia migunda moka hamwe manyitana bas riu atungatirire na mathura-ine gukira andu a mbari matironaga maitho kwa maitho na rumena rumaga akiri saitani riria babeli yakagwo ri Ngai aigire atiriri tondu saitani ndari kindu giake ni kuiyaga Ngai aigire andu merumwe ri mararia rwario rumwe ri uria wothe mabangite gwika ri matingigirika koguo ni tuikuruke tukamahingicithanie miario nigetha maremwo ni goka ki babeli saitani akimenya koguo ingihingicithania muthuri na mutumia miario matingihota gwaka mucii koguo ingihingicithania ahunjia miario matingihota gwaka mwiri wa Kristo murumu koguo that's what happened ni wira wa ngoma that's what happened na riu nginya mukamenya uguo nigetha winyihie na kiori enyihie utige gwitua so big to ni raheirwo kuhoithia abro president yari na we utige kwimena muno tondu thiaga kanitha na muithikiri umenye twi ciana cia nyina omwe no uria marungo matekete atia mataiganaine this is not time for church to brag pastors to brag to one another tihinda ria gwitianira tihinda ria gwitianira tondu mankush heno gwati na ndenda gukwira atiriri heno gwati ni uririkanaga hindi kamundu kamwe kaire indo kuria Jericho gakiia indo na gagithika nyumba gwako ciana cia Israeli ciathie kurwa ai ikiuragwo muno kinya Musa gwakiuria bana no ni Joshua bana no eko ria no ina kindu gakiuga ni nie na kari kamugi kuyu ukithoma ritwa riako kari kamugi kuyu kaiyete gikama kia ngurundi kaiyeta rikukwira Sasa hau tamakari wathigia kari kamugi kuyu kimenyera kikari kamugi kuyu riu kaiyari kaiyari kemanurwo Biblia reke manurwo kemoragwo kinya muhai mundu Joshua mundu ria uyite ria twire gakiuga ni nie kahurirwo na mahiga nyuguto mukuru wetagwo Wakori kahurirwo na mahiga nyuguto mukuru wetagwo Wakori na toge goika ciana ciako na mutumia gacihurithirie ciothe kinya ona riu karima kau kari oho aria mahurirwo etagwo karima kako kau kamu no tuyugwati-ini mankush tuyugwati-ini tariu nie kuri ahunjia moe nie ndiri muhonoku ni uguo njaragia tondu mendaga njuke njeri ha riu Ngai aroiga atiriri ati kuu niguo kwinyihia riu Ngai aroiga enda uko I hate pretenders they are worse than murderers ni njikara maica makwa ni no ngomborithie nyumba no ndungingomborithie hakiri ni kuagira ni ciakwa ni huthiraga ni kamuhunjure riu ni tirike muri ni kamundu kau ndire riri twa rirariganira no ni kamugi kuyu kaiyete kiria thie na mbere ni riri ni aiko twi haha ni ruciaro rwa rucio ndiraigua ndina kiha tondu angikorwo thaici niguo ihiko ithingithite na kuri andu mangiure tondu kaingi kanithari nikuo korwo ugithomera kiugo tuguo tugire no ni twetha ihonia nyingi muno kana solutions thini wa kanitha na ngiko turagitongorio ni ahunjia mahana uguo ri then mundu utakahota guthomera kiugo ugwati-ini na micii ni ikura na njira nene undu umwe ngwenda gukwira ni riri ni ati
Ngai ndarĩ ndakareka kanitha ũthire. No nĩ akiraga. Nĩ akiraga. Erire mũndũ ũgwĩtwo Abraham uma ũkĩra ũthiĩ nginya kũrĩa ngakuonia ũtige andũ anyu. Nona ũtige andũ anyu Adam magĩthina akĩrũmĩrĩrwo nĩ Loti. Ngai agĩkira. Ngai amũkĩrĩire kinda mwarĩirie ona atĩa kinya rĩrĩa matiganie na Loti. Ngai amũria rora matu-inĩ rĩu. Ngai gata njata cia matu-inĩ ciathire cia ikũrũ. All the time they were with Lot. Ndaririe. Ngai ndaririe. Koguo tukirikirie man kush he maundu mangi no nginya twambe tutigane namo nigetha tweteithie na Ngai tuthikiririe. Na wenda guikara wega thino. Wenda guikara wega tia kwĩringĩrĩria mũndũ. Nĩ wona kamundu kau. Ukiachwo achika. Ukiachwo achika. Etagwo akani wa karĩmi. Ayai ke. Nĩkũrĩkia tũrarĩkia. Vazi 18. Akani wa karĩmi. Etagwo akani wa karĩmi. Kamũkĩrĩnyaga. Icoka kamundu akani mũndũ mũndũ akani. Tũrĩkĩrie mankush. Tũingĩre. Rĩu rĩ. Nĩguo. Wa mbere nĩ ngwenda kwĩra andũ nyama yakwa nĩ ĩrahakĩtwo Facebook na ĩkanjia kũhoya mbia. Okay, tibo rahoyaga. Nĩtinie. Okay. Niĩ hoyagĩra haha. Nĩguo. Wakinya Facebook sa. Wakinya Facebook sa. Ta rĩu namba yakwa ya kũhe tondũ ndathi mathiko na ndikarindire vetoro nĩ 0723 905852. Nĩguo. Oi. Nĩguo. Ndathi gatagatanga wakigia. Na uheane ndũmĩrĩri citũ cia macakaya. Pole sana kuri kigia. Nĩngũmwĩra. Nĩguo. Rĩu rĩ nĩ gũthiĩ. Nĩ kĩrĩa gĩa gũthiĩ rĩu nĩkĩo kĩrĩ na thĩna. Nĩguo. Na oi mahatirĩ kĩndũ. Nĩ megwĩka atĩ. Ringai kĩama. Nĩguo. Kanitha nĩ Bruce Spring. Woka Bruce Spring nĩ ũgũtũkora. Na Ngai nĩ ũgũkũrathima ũgĩũka gũtũthikĩrĩria. Nĩguo. Na weheria akani wa karĩmi mũtũrĩre-inĩ. Thank you muno Mankush. Thank you. Nĩnjũĩ no tũibara kĩndũ na nĩ wega ũikara tũkĩririkanagio na ũgĩthiĩ wega Mwathani akũrathima. Asante sana. Yes. Ndakena. Thank you. Mũreri wa Kameme TV nĩ wakĩigua. Toguo kĩrĩa ndanyita mũno kĩa bata mũno nĩ atĩ maũndũ mangĩ nĩ ti ma mwĩrĩ nĩ ma roho. Koguo no nginya wĩyami na kiugo kĩa Ngai no wemenye we mwene tondũ rĩrĩa mĩciĩ yatakwo nĩ ũguo mũciĩ wahurunjũka nĩ ũguo na ithuĩ tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri thĩinĩ wa biacara gĩtarũ gĩa Kiambu ũgwĩtwo Elizabeth Kinyanjui kuma kũrĩa mwena wa Safaricom Foundation nĩ makoretwo magĩka maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa community, maũndũ megiĩ gĩthomo, maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ kũhe mbeũ njĩthĩ na andũ economic empowerment. Koguo nĩ tũkwaranĩria nake tumenye na maũndũ marĩa maharĩrĩirie nĩ ũndũ wa customers ao. Na ririkano tũgĩkĩaragia ciĩgiĩ cekeri ciringi 300 nĩ ikorwo ciaku ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana. Na nĩ ũgerie mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa M-Pesa pay bill ni 570 31 account name kiugo ni Jaza ciringi wikire 99 na nĩngũnengeria ciringi 300 570 account name ũgwĩkira kiugo Jaza ciringi wikire 99 na nĩngũnengeria ciringi 300. We our fourth winner ũkorwo ũkĩhotanĩra kahinda gatakĩrĩ kũraihu by the way, na ririkana gũtirĩ na mũndũ tarĩ na mweke ũcio wa gũkorwo agĩkĩhotanĩra. Koguo geria mũnyaka waku nawe nĩ ũgũkorwo ũkĩongera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgethi na mbere gũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe twakorwo nĩ ikereka rĩega mũno makĩria na maũndũ maya tũkwaria twaragia nĩ gũkorwo tũkĩenda kũmataũkwo nĩgetha tũgitĩre ciana citũ, nĩgetha tũgitĩre mĩciĩ itũ, tondũ rĩrĩa ngomoka gatagatĩ-inĩ gaitũ by the way nĩ maũndũ moru mũno makoragwo magĩkĩhappen. Na tũguo ndagĩkwĩra rĩrĩa waigua kiugo Safaricom hihi nĩ tũmoĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩgĩka maũndũ magĩtiganĩte na mũno makĩria na gũkorwo tũgĩkĩhũthĩra network ya no to kambuni ĩkoragwo ĩgĩtũhe tu motungata ma thimũ kana kĩ, nĩ makoragwo na foundation ĩrĩa mahutagia kana mekaga maũndũ ma kũhutia community